Thabarĩ ya Raila Amolo Odinga uteti-inĩ ndĩngĩrĩka gũtarĩ na ihinda rĩrĩa akorirwo aikĩtio ngono gũtarĩ na mahĩtia na akĩhingĩrwo kwa ihinda iraya, na kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩanĩrĩria na ũmwe wa arĩa makorirwo maikĩtio ngono nake agĩtwĩra maikirio ngono rĩ na makĩhingĩrĩtwo njera-inĩ ĩrĩkũ, na hihi nĩkĩ gĩatũmĩte makorwo magĩikio ngono. Nĩ wakiri wa Nyĩrĩ Kĩhoro ũrĩa nĩwe warĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ Town. Thengiũ mũno wakiri. Raila Amolo Odinga ũngĩmũririkana atĩa ihinda rĩu mwakoretwo mũikĩtio ngono? Njuge nĩ twanyitĩtwo na Raila kĩhinda kĩmwe no tũtianyitĩtwo mũthenya ũmwe, na njuge nĩwe wambire kũnyitwo 1982, na nĩ tuge nĩ mũndũ hĩndĩ ĩyo warĩ na mĩaka 27 nĩgetha anyitwo tondũ agĩciarĩtwo 1945, na anyitĩtwo tondũ 1982 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ gwatuĩkĩte atĩ nĩ kwarĩ na andũ mareharĩria kũgarũra thirikari, na manyitĩtwo kĩambĩrĩria kĩa nĩ tuge gatagatĩ-inĩ ka 1982, na amwe marĩ hau marĩ na Raila nĩ andũ ta Maina wa Kĩnyatĩ, makanyitwo na andũ angĩ rĩu ta niĩ, nĩ kwarĩ Ngũgĩ wa Thiong'o mũtigaire nake nĩ tũmũrigĩte kahinda gatarĩ karaihu kwaria ũhoro wake, koguo nĩ anyitĩtwo na nĩ twaikarire nake ithamĩrio. Niĩ ndacokire kũnyitwo 1986 na ndaikarire o mĩaka 3, no Raila aikarire mĩaka ta 8 kuma June 1982 gũthiĩ nginya 1989. Kahinda gaka ga thutha-inĩ gake gũkorwo thĩinĩ wa ithamĩrio, na rĩtwa rĩega nĩ kuga ithamĩrio tondũ mũndũ akũragwo gwake mũciĩ akerwo rũgama ũguo, madam tiga kwambĩrĩria kũrĩra nĩ ũkũrĩra tondũ mũthuri ũyũ agoka thutha wa mĩaka 5-6 we tũramenya hĩndĩ ĩyo. Koguo nĩ rĩtwa rĩega rĩa kũgweta ithamĩrio tondũ ũcio tũkĩrũĩra wĩyathi witũ, na Raila ũcio nĩ arũĩire wĩyathi witũ kahinda karaihu mũno, na gwatuĩkire atĩ 1982 mendaga kũgarũra thirikari na andũ angĩ amwe nĩ macokire kũragwo. Raila arĩ na bahati ndakĩũragirwo hĩndĩ ĩyo, no nĩ ũndũ ũngĩatuĩkĩkire tondũ nĩ gwacokire kũragwo andũ ta na Kamiti Prison 1985. Koguo Raila agodire ndamũkorire Naivasha Prison 1986, na ndathire Naivasha nĩ ndirikanaga mweri 10 October 1986 nĩyo ndakinyire njera Block A, na Raila nĩ kuarĩ. Koguo nĩ twaikarire nake kuma 1986 nginya rĩrĩa acokire kũrekio 1988. Nĩ arekirio kahinda kanini, no nĩ andigire thĩinĩ na agĩcoka kũnyitwo tondũ nĩ anyitirwo o hĩndĩ ĩyo arekirio mwaka ũcio wa 1988 rĩ, tũtiacokire kũigwo hamwe, no nĩ twaikarĩte nake mĩaka 2. Na hĩndĩ rĩrĩa mwanyitĩtwo njera kũrĩa Naivasha, rĩrĩa mwarĩ Naivasha, nĩkĩ gĩathiaga na mbere thĩinĩ wa meciria manyu? Nĩ ũhoro wa wĩyathi witũ wa bũrũri ũyũ. Nĩ bũrũri ndingiuga ũthĩnĩtie andũ arĩa me bata mũno na bũrũri, na njarĩtie na arĩa mathamĩtio mbere yakwa na ngaria na arĩa mathamirio thutha wakwa, ona gũtuĩka thutha wa kũrekio 1989 ithamĩrio nĩ rĩakoretwo rĩaritũhĩra thirikari mũno, gũtirĩ wanyitagwo andũ magakira, na ndĩraririkana ũhoro mũndũ rĩu ta Matiba kana mũndũ ta Rubia 1990 nĩrĩo mathamirio acio, no rĩu Raila kuma harĩa rĩu akĩnyitĩtwo 1982 aikarire hakuhĩ mĩaka 8 thĩinĩ wa ithamĩrio, na ningĩ arekio akĩona ndagĩikara bũrũri ũyũ, atathiĩte gũikara nja ya bũrũri ũyũ tondũ nĩ watuĩkĩte danger harĩ andũ aingĩ arĩa mawendete, na wandĩkana ũhoro wa maheni tũngiuga ũhoro wa ma, na ũgĩkorwo ũtarĩ damu watuĩka atĩ ndũrĩ mũndũ mwega. Na harĩ maũndũ marĩa mũtigaire Raila Amolo Odinga arũagĩrĩra, kũrĩ mũndũ ũrĩ na ũhoti ũcio wa gũthiĩ na mbere na kũmarũĩrĩra kwa ihinda rĩrĩ?
Andũ marĩ kuo na gwĩciria sauti rĩmwe nĩ kwagayagaga harĩ andũ amwe, no andũ marĩ kuo me bata na bũrũri ũyũ, tondũ ona ithuĩ ngwĩciria ta niĩ rĩu gũthiĩ ithamĩrio mĩaka 3 ti atĩ ndarĩ mũndũ wa mwanya. Raila nake ndarĩ mũndũ wa mwanya. Andũ arĩa mendete bũrũri ũyũ nĩ andũ aingĩ mũno, na nĩ menyaga ũguo rĩrĩa ndaigua nao nĩ maumĩra mũthenya ũrĩa mauga matigũtinda nyũmba, na nĩ andũ aingĩ, tondũ bũrũri ũyũ wahota kuona rĩmwe to tarĩ mwene, no andũ arĩa mawendete, na nĩ njũĩ aingĩ kwanja nginya hĩndĩ ya maumau na marĩ o muoyo, na njua makĩaria ũrĩa maragia makĩrũa na mũthũngũ, na tukiuge nĩ ũndũ ũtangĩmenya rĩmwe ũriku wa wendi wa andũ wa bũrũri wao. Tũmenyaga nĩ mawendete rĩrĩa ta mũthuri ũngĩ ndĩraririe nake Nyĩrĩ mũthenya ũngĩ, yamwĩra na ũmũthĩ nĩ wahe ũhoro mũritũ, na ũrĩ Nyĩrĩ ũkahe ũhoro wa Raila na gĩtĩo kĩnene ũguo na wendi mũnene ũguo, na agacoka ageciria andũ amwe tũcokagio na kana mũcokagio raini ĩrĩa ĩtarĩ ho ya ũkabira, no andũ a Kenyans ũrĩa niĩ njũĩ nĩ atĩ nĩ mendanĩte, tondũ ndũkona mbara yao makĩrũa, no mĩario ũrĩiguaga nĩ ĩrekĩrwo kanua nĩ ũcio na ũcio ũgagĩkĩra mĩario ĩtarĩ mĩega, na kwĩragwo atĩ ta rĩu nĩmanyitanĩte wega na mathiaga campaign ciothe na magakorwo marĩ hamwe, ũkona ta marenda gũcokio mwena wa mũikare mũgayũkanĩte nĩ ũndũ atĩ mũtirĩ kabira ĩmwe na mũtiaragia lugha ĩmwe. Nĩ gĩthomo kĩrĩkũ atongoria arĩa marĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ mangĩthoma kumana na mũtigairĩ Raila Amolo Odinga? Niĩ ndĩretigĩrĩte Raila mũno, na gũikara no gũikara ndĩmwĩtigĩrĩte nĩ ũndũ wa kũmenya wĩra wake ũrĩ mwega na ũrĩ mũnene na atanogagio nĩ bũrũri ũyũ. Rĩmwe niĩ nĩ nyonaga ngĩnoga ngakaga gũthiĩ na ihenya ũrĩa kwagĩrĩire, no Raila rĩ ũngĩrora kuma rĩu harĩa aingĩrĩire maũndũ ma bũrũri ũyũ 1982 hĩndĩ ya attempted coup nginya rĩu haha acoka gũthiĩ, ta ndigwĩciria kũrĩ handũ arĩa auga nĩ athiĩ holiday, athiaga o wĩra-inĩ, atũire o wĩra-inĩ mĩaka 50 hakuhĩ, na nĩ ndakĩririkana mũtumia wake Aida maikanirie 1972 na ngaigua akiuga atĩ nĩ maikarĩte hamwe mĩaka 50, na akorwo kũrĩ rival harĩ love ya bũrũri, mũtumia wa Raila ararĩ angĩrerirwo atĩ nĩ arĩ nayo, no kahinda karĩa Raila aratũmagĩra kũrũmĩrĩra maũndũ ma bũrũri ũyũ, na nĩ ũndũ wa bata mũno na mũnene mũno, na ti ũndũ ona niĩ ndingĩenda kuga atĩ no ngerie. Weheani wa mũtigairĩ Raila Amolo Odinga nĩguo watũmire ona akorwo agĩikio njera kana agĩtwarwo ithamĩrio nĩ ũndũ wa kũrũĩrĩra bũrũri na maũndũ marĩa we agĩtĩkĩtie nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkinyanĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ngĩcokia Moro studio ngetwo Thĩũri wa Mbogo.